Uragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. No harikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Gai abuhi na mucio ni wendo wa magegania. Angikorwo ni mani onyedete oguo wothe ri. Tukinjire Fahari Homes ngimona atia. 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com